2017 nĩ maingĩ mũno twakũharĩria mũthenya wothe na ngehoka nĩ wathiĩ na mbere na kũrathimwo na twagwĩkĩra Christmas mood nĩgetha ũkĩigua nayo ũkĩingĩra Christmas kiumia gĩũkĩte nĩ waingĩra ũkĩrĩ mũkenu. Thĩinĩ wa studio ndĩna Isaac Kahũra, nĩwe ũcio ũraigua akĩina chini kwa chini, rwĩmbo rwake rũkĩthiĩ na mbere kũiguĩka mĩtambo-inĩ chini chini ya maji, ĩtagwo chini ya ĩyo nĩ mwĩtaga chini ya maji Covenant. Nĩngũrigĩtwo chini ya chini, chini kwa chini waruta kũ? Nĩ chini ya maji. No nĩ chini ya maji. No kwĩna andũ maugaga atĩrĩrĩ, umeweka chini ya maji na si ndio tulimwaga hiyo maji. Sawa sawa, thank you. Kana atĩa Isaac, ĩ ũhoro waku? Karibu sana gũkũ gwitũ na makĩria gwĩtĩkĩra gũka Inooro rũcinĩ. Ona ni nĩ ngenete gũkorwo kuo. Ĩĩ, nĩ mũno. Isaac, rũgano rwaku rũheanĩtwo nĩ andũ aingĩ, andũ nĩ moĩ ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno maku. Wanathiĩ interview nyingĩ mũno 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 na andũ makamenya ũhoro wa rũgano rwaku. Nginya tũmaũndũ tũigana ũna andũ matarĩ maigua twaku. Nĩguo. No nĩ ngũkũhe kanya wambe ũkĩgeithie nginya kũrĩa ũtungataga na ashirika aku. Okay. Yes. Nĩ ngwenda gũthiĩ kwamba kũgeithia andũ arĩa maranjĩndorera. Yes. Na my fans, also my family, na kanitha ũrĩa ndungataga, tũtungataga kũndũ gwĩtagwo Limuru taũni, nĩkuo Ngai atũhete kanitha wĩtagwo Eden Family Church. Na my mother harĩa arĩ onake Etagwo atuĩke wa atĩa? kũgeithĩka, etagwo Ruth Wangari kana wa Jakubu. Kana wa Jakubu. Akoragwo ha? Aikaraga handũ hetagwo Kamũgũga. Kamũgũga nĩ kĩanda wa Cigũna, ndiũĩ kana nĩũĩ Cigũna Cigũna winda. njũĩ golf. Okay, after the golf rĩ, na harĩa kĩanda rĩu harĩa tũgĩcagi tũrĩ rĩ, na hau thutha hetagwo Hakanothi. Haka? Hakanothi. Hakanothi. Rĩngĩ kana hau njuge Hakanothi njuge Ũngĩũria ndĩroka wa gwa Jakubu. Kanothi, nĩ ũkuonio ũkũrehwo nginya kwa wa Jakubu. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno gũtingĩaga tũũndũ tũnini andũ matarĩ mamenya Isaac Kahũra. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩririkana kuma wĩ mũnini na nĩwe andũ matirĩ maigua na tiga ũmerire thaa ici ndangĩkamenya? Okorwo akũrie kũndũ kwĩna indo. Reke njuge atĩrĩrĩ, okay, kaũndũ kamwe andũ matoĩ gakwa one Kahũra nĩ arĩ thoni. Aya. No hotaga atĩa kũina na kũrũgama No mbere ya andũ? nĩ ahotaga gũci overcome, no hĩndĩ ĩrĩa e wika kana hĩndĩ ĩrĩa gatagatĩ-inĩ ka andũ, kĩrĩa ndiraga nakĩo mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo thoni. Tarĩu tarĩu ũguo ndona kanda yarũgama haya rĩu nginya nĩ kũgeithania. Ĩkũinainaga nginya iromo. Rĩu we ũiguaga atĩa warũgama mbere ya andũ? Nĩ ndĩyũmagĩrĩria. No ũndũ ũcio Mĩaka warĩ thĩna yothe mũingĩ mũno. Warĩ thĩna ona ũmũthĩ ũyũ nĩguo ndũra nĩ ndiraga naguo mahinda maingĩ. Wow. Na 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 nĩkĩ ũiguaga? Nĩ andũ nĩ marakuona ĩ kana nĩkĩ gĩtũmaga ũigue thoni? I think nĩ gũkorwo ndĩiga na ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrenda kwaria kuga, koguo nĩ ngoraga rĩmwe ũndũ ũcio nĩ ũratũma njigue. Na ciugo hotaga atĩa gũgĩcaria naguo ũraina wega ta rwĩmbo rũrũ tũraigua rwa ndaiga ndikuma haha ngũgiana ta ũrĩa Jakubu agianire nawe nginya ũkĩmũrathima. Ingĩenda kuga no njugire atĩrĩrĩ, ngwĩciria Ngai nĩ arĩ njĩra nyingĩ iria ahotaga kũhũthĩra andũ, na rĩmwe rĩ nĩ gũtuĩkaga no concentrate na weaker point yaku mũno, but that is the area of your strength. Koguo I find ngoraga ona hihi ngĩigua ndĩraigua ndĩ shy, nake Ngai agakorwo ndaga gũ concentrate mũno na ũndũ ũcio, ngakora kũrĩ na kĩndũ kĩega kĩngiuma. But ũndũ ũcio nĩguo ũkoragwo mũno ũngĩhana ta ũngĩnihitha kumĩra na gwĩka ũrĩa ingĩenda gwĩka mũno. He ũndũ gũkorwo wĩ shy kwagirĩrĩirio achieve hihi? Ngwĩciria nanga kũ delay. Sometimes to delay. Yes. No maũndũ maingĩ nĩ makinyĩrĩte marĩa Yes, wanenda. many of the things I have come to achieve. Wanjĩrĩirie wamenyire rĩ wĩna kĩheo gĩa kũina? Ndamenyire ndĩna kĩheo gĩa kũina ndĩ mũnini, tondũ kuma ndĩ kanitha-inĩ, ndereirwo kanitha-inĩ nĩ maitũ, na koguo ndĩ thĩinĩ wa Sunday school na thĩinĩ wa thukuru mĩaka ĩyo ya gatene ndĩrĩ o mũnini. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambĩrĩirie kũmenya no nya no hote kũina kana ndĩ mũini. Kwĩrwo nĩ andũ ngakorwo ngĩtwo gũtongoria nyĩmbo, onongorwo rĩngĩ ngũtongoria oro ũguo kahora. Koguo kuma ndĩ mũnini nĩguo ndataũkirwo no nyine. No tũrĩte ũinĩte rĩu kuma hĩndĩ Na ĩyo? Ndũrĩte nyinĩte matukũ marĩa maingĩ ndũrĩte nĩ ma ũini. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo DJ Covenant no selfie arehũra. DJ, nĩ kĩrĩa kĩrĩkũ wĩna kĩo kwĩ mũndũ gwĩtwo Isaac Kahũra? Kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria nĩ ũndũ ma brain maya ma thigũkũ. Isaac Kahũra, Yes. nĩkĩ waiguaga ũtekũrĩa Christmas yakinya Christmas ndĩnakorwo ĩ Christmas kaũndũ, yani irio iria wendete mũno? Nĩ cabaci. Cabaci ya mũtu wa yata kana ĩno ĩngĩ? Mami nĩ arĩ mũrugu mũno na mũtu wa yata. Na yarĩ cama mũno. Kwanza tiga yata ĩrĩa ya kũgũrwo, yata ĩho yathĩ ya kũgũrwo maĩ mahiũ. Nĩ maĩ mahiũ. Ĩgoka ĩgathĩo. Yoka yathĩo rĩu ĩkarugwo. Ndũtige. Ũkarĩanĩria na kĩhĩndĩ. Kwarĩ gĩtoero kĩa waru reke tuge ũguo. Na ĩgathecwo minji na thubu mũingĩ mũno kwanza. Na njiguaga atĩ andũ metagĩrĩra gathambia rũgĩo. Nĩ rwarĩ gathambia rũgĩo? Keho kahuragwo, karĩ ho kambaga kũhura. Na kau maitũ ndarugaga. Rĩu kahanaga ta gatigwo na harĩa ibati-inĩ. Rĩu maingĩ twakarutaga tũgekĩra thagiri igũrũ. Mũgakahĩhia? Tũgambĩrĩria gũgeka atĩa? Gũkahĩhia. Nĩtumĩte kũraihu mũno na Ngai. Tene marĩaga nĩ atĩ. Ndĩ DJ nĩ warĩ, DJ ũyũ nĩ warĩ. Nĩ akorete nginya cerera ake, akorete nginya ingĩ irio cirarĩ. Nĩtokorire mũtu ũcio. Na warĩ cama ũcio. Na ũmenye rũgĩo nĩ kũhoya rwahoyagwo. Itũra. Gatũra kagima. Koguo cabaci ciambagĩrĩria kũrugwo ũtukũ. Gwitũ ciarugagwo ũtukũ. Rĩu koguo nĩ tondũ rũciũ kwahota gũka mũndũ andũ arĩa angĩ mekũhoya. Nĩ mũramenya kũrĩ na andũ aigana ũna megũka kũhoya rũgĩo rũu. Koguo mũtikwenda gũcerithĩria arĩa angĩ. Christmas ĩrĩkũ yarĩ njega mũno? Nĩ Christmas ĩrĩkũ ũririkanaga mũno? Ngwĩciria Christmas ĩrĩa ingĩririkana mũno rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagimarire. Ndagimara. Kenjuge nĩ Na nĩ kũrĩa biũ hĩndĩ ĩyo? Ndũtige tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo twakĩrugagĩrwo njũgũ. Njũgũ citarathira. Exactly. Ĩyo nĩ ndarĩire DJ reke ngwĩre. Ona korwo kwĩ matukũ ingĩenda macokio. Nĩ mau hĩndĩ ĩyo kũrĩa kũrĩa twarĩire. Ndarĩire. Na andũ mabĩbĩire ndĩa. Ta rĩu wĩ ta mũkristiano rĩ, Christmas ũngĩenda kwĩra andũ maririkane kĩ? Okay. Christmas ingĩenda kuga mũno. Tũreflectaga gũciarwo kwa Jesu. Na as much nĩ tũgũkũngũĩra nĩ toguo tũraria ũhoro wa kũrĩa na kũnyua na gũkenera mũtũrĩre mwega. Ũndũ ũrĩa ingĩenda andũ maririkane atĩ Christmas ĩho ĩtũririkanie atĩ tũtiarĩ na kĩrĩgĩrĩro no Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa okire thĩ ĩkĩgĩa kĩrĩgĩrĩro. Koguo maũndũ marĩa mothe mũndũ egwĩka ihinda-inĩ rĩrĩ ndagetĩkĩre kuma out ndakaume harĩa arĩ, yani in my ndagathiĩ nja ya we mwenewe na na ĩtagwo atĩa na gũkorwo rĩrĩ e mwenewe ndagathiĩ beyond areflect mũno atĩ kwĩna kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Jesu na maũndũ marĩa mothe mũndũ atanyĩte nĩ megũkinyanĩrio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Nĩ wageithio nĩ Pastor Njũgũna wa Eden Church kũrĩa Limuru. Nĩ ndageithĩka mũno. Wacoka wageithio nĩ Wambui wa Kawash, etagwo Rose Wambui harĩa Kawash Kiambu Road. Haya, mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mocu Karanja araiga nĩ biũ, araiga atĩ nĩ arakena mũno nĩ gũkuona gũkũ thĩinĩ wa studio ũrĩa nĩ mũthuri wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Naivasha. Mũndũ ũngĩ ũrendwo ngeithĩria Isaac twathoma nake Sunday School ya PCA EGM, but hingo ĩyo yetagwo Nyakiambi, yetagwo wa Gĩcũngũmwa. Gwĩtagwo gwa Gĩcini. Gwa Gĩcini. Haya, mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Ciro wa Thũita e kũrĩa Naikuru araiga atĩ rwĩmbo rũu nĩ biũ na mũgeni ũrĩa twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ mwega. Nake wake e kũrĩa Ngoigwa akaiga arorete gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo arathiĩ kũndũ gwĩtagwo Molo ana kuma warĩkia ona warĩkia nginya kũhũthĩra rwĩmbo rũrĩa endete nĩguo gũcoka aime Molo kũgeithia mamu wao nake nda ũmũhoere agĩe na thabarĩ njega. Tagwo wake ye kũrĩa Ngoigwa. Amen. Ngai arotwarana nake thabarĩ-inĩ. Na arĩa angĩ othe marathiĩ. Na arĩa othe me thabarĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ, thigũkũ ya Christmas nĩ yagire cama rĩu, nĩ yacambicũrirwo. No ũririkane tene ũrĩa Christmas ĩgĩkinya nginya andũ nĩ metheragia ũkona nginya andũ mũndũ nĩ aretĩkĩra kwĩhia na arekĩra nginya nguo theru njerũ. Rĩu thaa ici nĩ ta gũtarĩ ũndũ na ũkona nginya hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ marabanga waganu. Ngwĩciria exactly nĩ kũrĩ andũ o ũguo, reke tuge atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ mekĩrĩire na magekĩrĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ ona ihinda rĩa kũhurũka nĩ rĩagire mũno na andũ nĩ magĩaga na ihinda rĩa kũhurũka, ũgakora hĩndĩ ĩrĩa mahurũka rĩ nĩ mariganĩrwo the main purpose ya gũkorwo me mahurũkĩte ihinda rĩrĩkũ. Koguo ũgakora atĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo tũrangatha maũndũ marĩa me maitũ na mangĩ ona matirĩ na Ngai. Koguo ũgakora nĩ tweka atĩa, nĩ twehia Ngai. No thigũkũ ya Christmas as much mũndũ nĩ egwĩka maũndũ marĩa mangĩ, nĩ aikare handũ a reflect one ũrĩa, tondũ korwo Jesu Kristo ndaciarirwo ona nĩ tũkũgegera ũhoro wa gũkua gũkena kĩ, no korwo Jesu Kristo ndaciarirwo Tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ. Thĩ ndĩrĩ na kĩrĩgĩrĩro, but we have hope. Na kĩrĩgĩrĩro nĩ kuga atĩrĩ, nginya maũndũ marĩa niĩ ndĩrirĩirie gũgakinyanĩria rĩ, nĩ tondũ wa Jesu Kristo na thĩinĩ wake no nginya marĩkinyanĩra. Koguo ingĩra mũndũ nĩ ihinda rĩa gwĩtheria na gwĩcokanĩrĩria, ti kuma nja, gwĩcokanĩrĩria thĩinĩ wa Mwathani. Ĩĩ, nĩ cigĩthogo gĩa njĩra nĩ fan wa nyĩmbo ciaku na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Jerry kuma Umoja. Kwanja igua Jerry Umoja araiga nĩguo manyete mũndũrũme wĩ thoni geithia Isaac. Isaac sana no mwire atĩrĩrĩ, tangu nikiwa mdogo hadi saa hizi niko mkubwa, ananibariki sana, he's my mentor, Mungu ambariki sana. Tũtiriza kuma Naikuru. Ni fan number 1 wa Isaac Kahura, nĩ nyĩmbo ciake. Good morning, nĩ ndakena mũno ũgeithie mũthuri ũcio mũno, no mwĩre nĩ nyendete nyĩmbo ciake na Ngai amũrathime inyuothe. Gwĩna ndũmĩrĩri ũtũmĩirwo mũndũ gwĩtwo Covenant. Yes, nĩ nyingĩ mũno. Cimwe nĩ wa Facebook. Ningĩ no nginya ũtũhutĩrie rũthingo. Ĩĩ, no nginya. Njikare mwena ũyũ kana njikare na kũrĩ. Ndũgũtwendia mũgongo nĩgetha tuone kana ũrathoma ciaku kana kĩ. Cimwe nĩ wa DJ Covenant Facebook wĩtagwo wa ũthiũ wĩtagwo kũrĩ ũthiũ. No kũiguire ĩtagwo Facebook ndĩngĩteithia rĩngĩ. Aya, Fresh and Shore Merry Christmas kũrĩ andũ othe a Maraigucu Naivasha. Kũrĩa nĩ gwitũ na kũrĩa Maraigucu arenda mathakĩrwo etagĩrĩra o Ngai. Ngona Naomi Muthoni arauga morning DJ Covenant, wishing my mom and my sister Susan, Emma and Caro, my dad Michael Muthenge, all my friends Merry Christmas. Song Modere Caro arauga morning DJ Covenant on Sally Muhoro, wishing my family Merry Christmas, dedicate them a song Githetue by Helen Muthoni. Na Muthoni ndarĩ na rwĩmbo ta rũu. Ti wa Muthoni. Rũu ti wa Helen Muthoni. Githetue ti wa Phyllis Mbuthia. Wa Phyllis Mbuthia. Sally we. Ngona Kathibogwa morning, wish you all Merry Christmas and a Happy New Year. Ha hena mũndũ wĩ haha arauga atĩrĩrĩ, Ann Wangari, sing birthday song please, it's my birthday. Kahũra ndekũina no Njoroge, regera microphone, regera birthday. Ann Wangari ũmũinĩre o birthday ũmũthĩ. Njoroge nĩ ũrahinga show ũmũthĩ, onokorwo hatikirio maũndũ mangĩ ma kũ dance nĩ watũtigĩire. Nĩandĩka arakinyia kĩ? Ndanandĩka no ena birthday we ena birthday ũmũthĩ. Ndagĩtĩra Ann Wangari twĩra ũrakinyia kĩ nĩgetha ngona ndakamũke rwĩmbo gaku, but happy birthday, happy birthday Ann to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ann. Happy birthday to you. Magundi kuongerera. Wĩra wakwa nĩ ũngĩ. Aya, Kĩirũ Kinyozi kũrĩa Gĩthũngũri Pop Township aranjĩra nĩ arerorera na akaiga geithĩrio andũ ake othe. We ndwenjagwo rĩu, we ndũrĩ customer wa Kinyozi. We ndũrĩ customer wa Kinyozi. Manya makarakara mũno. We ndũratũma andũ inyuthi mahũte. Nĩ ũkwenda ũkirie tu mawĩra DJ Covenant. Kana nĩ solution. Reke tũkinye, reke hakinyĩrĩra ho rĩ, tũgwĩciria ũhoro ũcio. Sawa, thoma ciga thoma. Faith Muthoni arauga morning to wishing all my friends and family Merry Christmas and Happy New Year. Ngeithĩria Njoroge hau arauga rwĩmbo rwa kiugo original nĩ ngũthakĩte Merry Shicks. Isaac Kahũra, nĩ ũraciona? Nĩ ndũraciona? Thoma, thoma ya Merry Shicks. Merry Shicks, wishing Merry Christmas to my mom, Joyce Nyaga, my sister Ruth Wajiro, my brother Stark Peter K, my niece Lovely, and my daughters, producer Prudence. Yes, Wachezege Dhima, my praise. Liz Krish. Okay, morning DJ. I want to wish my parents, my brothers, and my sis Nancy Jerry, Wakiwa Odhaya, Gadobe, a Merry Christmas and a prosperous New Year. Hi DJ, I'm wishing my parents, my siblings, my friend from Moi University a Merry Christmas. Grace Kamau, morning guys, wa unapendeza jo, tune in representing Limuru Massive. Rudie kane nye kane Njoroge kane Kahora. Aya, yes, all glory to him and his faithful. Geithĩka kĩroko kĩega Njoroge, ngeithĩria DJ Covenant na ũgeithie Kahũra no ũmwĩre nyĩmbo ciake nĩ kĩrathimo. Thoni icio niĩ ndiraciona, mũgĩe na wikendi njega na ndathime. Thoni itironeka. Aya, kaĩ Pastor Kahũra arereirwo PCA tondũ mũinĩre wake nĩ wa kanitha ĩyo kũhorera. Ĩĩ mũno, kũrereirwo PCA. Nyakĩambi ĩyo waigua yetwo Nyakĩambi. Ĩĩ Mũgũga. Yes. Haya, thank you mũno. Haya ũngĩ thome ĩngĩ ũranjĩra nĩ wageithio nĩ ndiko kuma mũgũga. Yes. Haya mathaa maitũ Covenant, mathaa maitũ mekuĩ gũthira. Mekuĩ gũthira, no tũtanamba gũkitiriha rĩ, ngwĩciria twĩna kaũndũ tũngĩenda gwĩka amwĩra tũkĩrĩkĩtie tabarĩra ya ũmũthĩ, tondũ nĩ maũndũ mega mũno. Nĩ ũkoretwo wĩ mũndũ mwega, wĩ mũthuri mwega mũno, na tũgakena mũno mũno nĩ ũndũ waku gũtwĩciragia. Na tũgwĩka kaũndũ gaka, tũgwĩka hamwe na assistant producer waku, nĩwe nĩ egũgĩtũrehera ke. Ingĩra ingĩra mũthenya ũka ũmũthĩ ndauma rĩndĩ gũkĩingĩra, no tũgũgĩteithania rĩu na kahũra. Kwĩna iheo cia nyingĩ, iheo cia haha tũgũkũhe. Ya mbere ngwĩciria twambe twanjie na ĩrĩkũ? Nĩ nyingĩ rĩu, ũrenda twanjie atĩa? Nĩ kahũra. Ithe kĩheo kĩu ti gĩaku. Oya indo icio nacio, oya indo icio nacio, icio icio rĩu ũkĩhingira wĩra rĩu ndiũ ndĩrenda ũrute nginya igoti rĩu. Cirehe kahũra, irehe. Ndũgame. Ikara hau, ikara hau, ikara hau. Nĩ twambe twanjie. Ũyũ etagwo Mary, nĩwe assistant producer, nĩwe producer wa Inooro rũcinĩ. Mũrengere egũcihingũrĩra haha, mũrengere. Hingũra, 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 hingũra. Nĩkĩo kĩmakire. Hingũra kĩheo. Hingũra kĩheo nĩgetha. Ingĩkora nĩ bomu. Atĩ mũtirĩ mwahe kĩheo, atĩ mũtirĩ ngaki, atĩ ũ, atĩ na nĩguo ndutĩte wĩra mwega. Hingũra, ndũgetigĩre. Nĩkĩ? Na nĩ ngwĩtĩkĩrwo nyonie kĩrĩa kĩho. Wĩ mwĩtĩkĩrie, wĩ mwĩtĩkĩrie Njoroge. Thaa ici ũkoretwo ũkĩruta wĩra mwega mũno. Ũguo tũkĩhinga tabarĩra yarĩ, ndĩrenda ũmĩhinge na style. Nĩguo. Niĩ nĩ mũkuona. Ndũkaima nĩ ndingĩmũria atĩa. Mwenye ũcio ndũingĩka mĩtambo-inĩ na nĩ mũkuona. Hingũra kĩheo, ndũgatinde. Hingũra gĩothe. Hingũra gĩothe. Haya. Ũrekie thĩ, ndũgatinde ũkĩmaka ũmũthĩ. O kĩrĩa kĩ. Niĩ nĩerwo nĩkĩ kĩ haha thĩiniĩ. Kenya ndore ndigakore nĩ bomu. Nĩ tũramenya Januari nĩ ĩroka. Nĩguo. Tũramenya Januari nĩ ĩroka na kaholiday nĩ gegũkorwo mbeca ciarĩka mũno, koguo Januari ĩkĩanjia rĩ, ũgakuaga tũirio ũgĩũka ũgĩũka gũkũ, tondũ nĩ ũgĩthomaga mohoro ma thaa 7 rĩ, at least ũgakuaga irio. Koguo nĩ wakuaga dish. Kana icio gaka ndũkahingũre, no gaka nĩ kamũtu, nĩ kamũtu, cige hau ũguo, hau thĩ ũguo, hau nĩ kamũtu ũkaruga ngima mwa Januari yakinya. Mũtu wa ngano. Ĩĩ, nĩ wa ngano. Haha nĩ biũ, haha nĩ biũ, haha rĩ ĩno nĩ ngũrugĩrwo, haha nĩ biũ. Hau ũrugĩrwo, tũrenda ũke wĩ sawa. Ĩno ĩngĩ nengere rĩu mũthĩ wĩ nyingĩ. Ĩno nĩ ndũ. Hingũre. Hingũra, hingũra. Mwĩrare ndĩrakĩ kĩndũ kĩũru mwenjĩre. Ĩno akĩrĩ nguo inyuĩ. Nyambe hingũre biũ. Hingũra, hingũra biũ, ndũgetigĩre. Nĩ ũrutĩte wĩra mwega, nĩ tũrakena mũno. Maragwĩciria. Ũratũkenia mũno maĩ. Makũhe tũindo tũrĩa tũtangĩheana nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩkĩo ũrainaina moko mani. Irainaina. Irainaina moko. Ona ya thithina. Nginya thithina. Tũramenya nĩ wathi holiday. Tũramenya nĩ wathi. Nĩtũramenya nĩ ũrathiĩ ka holiday, koguo atĩ ndũgathiĩ na thuti. Ndĩrenda gũthiĩ thuti, wĩkĩre thuti mani. At least wathiĩ ka holiday ũgekĩra kanyatha kau. Reke nyambe njurie maũndũ maya mareciririo rĩ. Nĩ timu ĩno yothe ĩ gũkũ ĩyo na wamĩona nĩ magwĩciragia mũno. Njohero, takarore kana nĩ Njohero nĩ getawa. Njohero nĩ getawa. Tũramenya nĩ ũgũthiĩ gwĩtubĩra. Koguo haya. Ĩno ĩngĩ haha, twambe twanjie ĩno ĩngĩ. Ĩĩ ĩngĩ mani tũkwendire mũno gũkũ. We wish you a Merry Christmas, ũgathiĩ na family yaku, mũthiĩ mũcelebrate wega, ũthiĩ ũhurũke wega. Mũkĩgĩa na Ndiramenya ũrĩa ngwĩka andũ aya tondũ matiranjĩrĩte, niĩ ndikwĩrĩtwo nĩ ta ũyũ. Ũkĩgĩra kahinda kega. Na team DJ Covenant ndĩrona nĩ maratũma mũno, nĩ marakenio nĩ iheo icio mũno. Ariwell othe a Phyllis wa Star, no asanteni sana, ndĩramuona mwĩ mĩtambo-inĩ. Njoroge akĩhingũraga iheo ciake haha ũguo, na nĩ iheo njega mũno. Timu ĩno nĩ maragwĩcirĩtie mũno, koguo kana gwĩtiga. Josephat Macharia onake nĩ mũkenu mũno. Ngona Joel Mundi e mĩtambo-inĩ onake, PK. Yes. Nĩngĩra no hanĩke. Tũthiĩ thondekaga cai gwakwa. Tũramenya ũguo. Ũguo nĩtũramenya ti gũthondeka. No kĩrĩa tũrakwĩra atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ holiday rĩ, cunga maica. Oh. Nĩ harĩa tuma. Cunga maica. Maica ngũmekĩra cunga. Cunga maica. Nĩtũrakwenda ũthiĩ ona ũgĩthiĩ barabara twara ngari kahora nĩgetha ũke at least nĩtũrakwenda next year ũkorwo wĩ mũgima na maũndũ macio maingĩ mega. Ona wathiĩ beach-inĩ kũrĩa gwĩtubĩra ũgacunga mũno. Ũgacunga mũno maica. Thank you. Haya, kagwĩra kĩndũ kĩngĩ. Ka mũico? Yes. Ikandũ atĩa. Ũguo kau nĩ kega mũno. Mwĩrai nĩwona andũ arĩa tũrutaga wĩra nao. Maragwĩciria. Hau twĩna ndũmĩrĩri cigana ũna. Comora nia ndũgatinde ũgĩtigĩra. Comora kau karekie karatathi. Kau getagwo atĩa? Kau nĩ mũnyonyi. Gaka nĩ ka mwana. Gakũnyua. Nĩ ka mwana. Koguo atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ya mbere. Ndũgagĩtũige mũno Kamau nĩarahingũrire blog. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya mbere. Kamau wa Kang'ethe nĩarahingũrire blog koguo nawe andũ nĩmagĩũke. Joseph wa Pampers. Maingĩhie. Ona ho rĩ, warugĩrwo kamũtu gaka rĩ ga cabaci rĩ, January ũgĩũka rĩ, ũgakua kaiya hau. Hena riboti igĩrĩ. Wĩkĩra microphone nĩgetha njĩre maũndũ maya mothe mũreciririe kũ. Ũyũ nĩwe ũkoretwo my assistant producer nĩwe tũkoretwo nake gwa kahinda karaihu. Maũndũ maya mothe mũreciririe rĩ. Ũnyite wega microphone. For some time. Cirĩtie mũno na the big crew me reke moke. Nĩũkaria nĩ ũrĩa tũrutaga wĩra nao mone. Arĩa mamũrĩte iheo. Moke othe othe gũkũ. Arĩa tũrutaga nao wĩra ũkai. Yes. Haya. Mageithanie. Nĩ ũkũma introduce. Okay. No, speech. Wamwĩre magĩũkĩte heana speech. Nĩ ndacokia ngatho na gũtirĩ ũndũ ũngĩkoretwo wĩ mũnene ta kũrutania wĩra na inyuĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngenetie ta kũrutania wĩra na inyuĩ na kũmenya atĩ nĩ tũrutaga wĩra twĩ ta team. Twambĩrĩrie na ũcio wĩna microphone. Monica. Monica wĩ mwega? Nĩ kwega. Niĩ njũĩ kũria ciũria. Kwanyu nĩ kũ? Kwanyu nĩ kũ? Kiambu. Kiambu ha? Kirigiti. Kirigiti. Ndenda ũgeithie andũ erĩ no mende Christmas njega. Andũ erĩ tu? Nyuma list ya all my family members be mũciĩ nĩ njũĩ nĩ marerorera, nilikuwa nishawaambia. Na ndĩmwendete. Merry Christmas, Happy New Year. Ngai amũrathime. Ũrabanga gũthiĩ kũ Christmas? He, no ndwarirwo handũ. Ndarĩ arauga. Thengiũ mũno. Covenant wĩna wĩra. Ndĩna wĩra mũingĩ mũno. Haya. Faith. Yes. Andũ magwĩtaga Faith. Na rĩtwa rĩngĩ? Mata. Mata. Yes. Faith nĩ ũndũ wa Mata. Yes. Kwanyu nĩ ha? Gĩkũyũ. Gĩkũyũ ha? Gĩkũyũ Gĩtarũ. Koguo andũ aya megwĩta kũina nĩ hakuhĩ na kwanyu? Ĩni. Gĩtarũ ĩna Gĩtarũ mũndũ athiaga nĩ mbeca cigana kuma Nairobi nginya Gĩtarũ? 50 bob. 50 bob wako gũtirĩ kũraihu. Ti kũraihu. Ũkũgeithia ũ na nũ ũkwendera Christmas njega? Kũgeithia my dad, Lemmy Mata, my mom, Kelly Muthoni, my brother, and not forgetting my one and only, anajijua. Ai, mwete. Etagwo John. John wa Kimani. John wa Kimani. Onake hĩndĩ ĩngĩ tũkamũgũrĩra kanyamũ ta gaka. Haya. Tũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Wairimũ wa Wanjohi. Wairimũ wa Njohi. Smile. DJ Smile. Wanjohi. Aca ti Smile. Oh. Wanjohi kwanyu nĩ kũ? Mũciĩ nĩ Nanyukie. Nanyukie ha? Nanyukie kũndũ gwĩtagwo Sweet Waters. Sweet Waters. Kageithia andũ othe a Nanyukie. Ndageithia mamu witũ, baba, na mbarĩ yothe ya Wamaria na ya Gathani. Ndĩmere ndĩmendete mũno na ndamendera Christmas njega na mwaka mwerũ. Christmas ndĩ gũkũ. No nĩ ngũka mwaka mwerũ. Haya, kĩnengere Mary nake ndarĩ aratwĩra kwao nĩ kũ na nĩ arendera Christmas njega. Yes, njĩtagwo Mary Wacuka, nyumĩte Gĩthũngũri. Ndĩrenda gũkũ-wish aciari akwa othe, my mom na my dad na brother ciakwa erĩ na my fiance. A Merry Christmas and a Happy New Year. With a fiance? Yes. Etagwo atĩa? Etagwo Anthony Omari. Anthony Omari. Yes. No hiki nĩ warĩ? Karĩ mũthũngũ? Anthony Omari. Ngũgũka. Omari. Omari. Omari akĩrĩ rĩtwa rĩa majuu. Omari. Ĩni. Kwĩ Omario na Omario. Omari. Ũyũ nĩ Omari. Okay. Nĩ nĩ na harĩa ndĩ mũkũrũ ndingĩkuona. Atĩ ũhiki nĩ warĩ? Next year. Next year. Ĩĩ. Nĩ tũgoka ũhiki ũcio wanyu. Mũno. No nyambe ngwĩre niĩ personally nĩ ndakena mũno nĩ ũrĩa ũnyitĩrĩire Shiro wa Kĩambo. Shiro wa Kĩambo thaa ici nĩ kũkena arakena nĩ thigũkũ, no thikũ ciake cia gũcoka ciagĩkinya. Mena Kamau reke makene nĩ maracoka haha maigua ũrĩa twaigua. Mwathiĩ mũgĩe na thigũkũ njega na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũhete. Ndingĩhota gũka haha ndĩ ika na ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka mũtangĩnyitĩrĩra. And I hope ndiremete kũrutithania wĩra na inyuĩ. Wĩ mwega mũno. Thank you mũno. Merry Christmas. Merry Christmas to you all na thank you mũno nĩ ũndũ wa even this thought ona kũnjĩciria nĩ ndakena mũno. Alidi. Tetikirire mwanake ũyũ nĩ oke. Haha. Atũkũmũ position oka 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 oka. Ũguo arathiĩ na ũguo atindaga. Ũguo noguo atindaga. Reke tũmũ position ũguo hana tuone akĩingĩra. Ah, nĩ mũraihu mũno. Koguo face thiĩ ũmũcetere kamera nĩgetha ahote gũkĩiganĩra. Aya, rĩu ta rĩu korwo nĩwe arathoma news no nginya ũngĩamba kwambatia kamera. No nginya wambe wambatie. Ah, ndaihu rĩ. Aya, rĩu rĩ kũhana atĩa Alidi? Ndi mwega. Rĩu nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ nĩ amenyete gĩkũyũ. Alidi kwanyu ni wapi? Kwetu ni Vihiga, Western. Vihiga County. Yeah. Western pahali inaitwa aje? Napenda hizo majina za kwenyu, ni ngumu kidogo lakini nazipenda. Kuna village inaitwa Kidundu. Kidundu. Sasa wewe Christmas yako ni gani ulifurahia ama kwenye Christmas mlikuwa mnakula nini? Sasa Christmas ilikuwa affair ya village mzima. Ukipita hivi unaweza ingia kwa huyu ukule chapati moja. Unaenda kwa jirani unakula kuku. Ukienda hivyo unapata mwenye alipika maharagwe, unachangamka naye. Kwa hivyo ni affair ya kukula. Ni affair ya village as in it's a spirit of sharing. Kila mtu anashare. Yeah. Na hakuna obusu masiku na hakuna mrenda. Sasa hiyo siku mnaweka kando. Ugali mnaweka kando. Sababu ugali unajua ni mnakula kila siku sana. Asante, nataka usalimie watu wawili. Kwanza nasalimia mamangu anaitwa Teresa Mukiza. Yeye ndio amenifanyia kila kitu sana, na appreciate sana. Merry Christmas. And then wa pili ningesalimia brothers zangu Tyson, Alan na Philip. Asante sana. Nani huyo mwingine anajivita akuje tumalizie? Director Mose ni areka guka, ndiwe director wetu. Mose uka Mose. My director, thank you very much. Tupige makofi akija. Na mtawira mwingi muno wako geria. Gutukuma ni njigua akijira githĩ toka saa yako imeisha. Rĩu geria kũnjĩra niwe wĩ haha. Munengere microphone, mpatie mic. Ajira githĩ style yako imetoka. Sasa Mose? Poa sana. Kuhana atia Mose? Niko poa. Kwanyu niko? Thika. Thika. Haya, sema. Niko poa. Gatonyaga. Gatuanyaga. Gatuanyaga ni nakuu gicagi ndio waliokorwo wĩ Gĩkũyũ. Lakini sasa nataka utakie, tumekuwa tukifanya kazi na nyinyi pamoja, tumekuwa tukisapotiana na watu waone. Rĩu utamere nĩkĩ wĩkaga? What do you do? Unafanya nini hapa? I'm a director. I visual mix and Unaona venye ni kazi ngumu kusimama hapa? Hii ni kazi ngumu sana. Salimia watu wenu na waambie Christmas, watakie Christmas poa. Okay, I'd like to wish my mom a Merry Christmas, Jason Jiko, my dad, all my sisters, Kenyans and all our viewers. Dakika ingine bye. Salimia, salimia. Mtaje na majina. Nagoka, atakuja. Kayeko, kayeko. Sawa, asante sana. Thank you very much for the support yenye mmenipatia. Nĩ ndĩrakena mũno, ndĩracokia ngatho na nĩ ũndũ wa iheo ici ciothe rĩ, ona niĩ nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka ona niĩ. Mũndũrũme nĩ acokagia guoko, koguo nĩ ngũmenya ũrĩa ngũndina na inyuĩ baadaye. Ndikuga kĩrĩa ngũmũhe nĩ ũndũ wa thigũkũ, no mũgĩe na thigũkũ njega na mũtigwo wega. Niĩ nĩ ngomba gũthiĩ kũhurũka. Isaac, nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na makĩria kwaranĩria na ithuĩ. Tũkiuma nĩ gũtũinĩra rwĩmbo rũmwe rũrĩa wendete. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete mũno? Okay. Rwĩmbo rũrĩa nyendete mũno rĩ rugaga atĩ rugaga we ũrĩ igũrũ mũno, mũtheru mũtheru. Rĩu no mage kũ dance no no moe moko igũrũ tũkĩgoce hamwe. Sawa sawa. Christmas njega. Ndĩrenda kwendera all my fans, nĩ ngenda kwarĩria atĩ nĩ ndama wish Christmas njega. Niĩ ndĩramĩrĩra gwitũ gĩcagi na nĩ tũgakorwo nayo o kũu kuma mweri 24, twĩna kĩgoco kĩnene tũharĩrĩirie. Thĩinĩ wa cukuru ĩtagwo Mũga Gatonye. Andũ moke tũthathaiye Ngai ũtukũ mũgima. Kabisa. Yes. Niĩ nĩngwenda kuoya mweke ũyũ wicĩre andũ akwa othe arĩa tũhutanĩtie Christmas njega. Nĩngwenda kwĩicĩra nyina wa Mũroki na ithe wa Mũroki, acio nĩ aciari akwa. Nyina ũrĩa ũnjiarĩire mũtumia ũgwĩtwo Jane Wairimu wa Njoroge wa harĩa handũ hetagwo Mũhathĩ, nyina wa Gathoni, thengio mũno na mũgĩe na Christmas njega. Cũcũ witũ, cũcũ Wairimu wa Njaũ, cũcũ Wairimu wa Njaũ na mbarĩ yaku yothe, nĩngwenda kũmwendera thigũkũ njega ya Christmas. Arĩa tũciaranĩirwo nao Mũroki, Kĩrũkũ na Ndũng'ũ na Heta, gĩai na thigũkũ njega na andũ anyu, na Ngai wa muoyo amũrathime. Kwa twahotithie tũgacemania o haha January nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũyũ tũrutaga, na ngamwĩra Merry Christmas, a Happy New Year, na fan wothe mũndũ wothe tũnyitanĩire nake tabarĩra na Inooro rũcinĩ, na nginya family ya mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe, family yake ngamwendera thigũkũ njega mũno, na crew yothe ya Inooro rũcinĩ, Mitu Jennifer Ndramona gũkũ thĩinĩ wa studio, asanteni sana nĩ ũrĩa mũkoragwo mũtũnyitĩrĩire na tũtingĩhota kũruta wĩra ũyũ tũrĩ aike. Na ngakena mũno ngĩkwĩra ũgĩe na thigũkũ njega, ũkenere ũrĩa wothe ũkwenda gũkena, ũgoce Ngai ũrĩa wothe ũkũhotithio nĩ Ngai, na Ngai atũiga January tũcemanie. No ririkana January nĩ ĩgwetereire, na thikũ ici ũmenye bithi ĩranjia kũrĩhwo mweri 2, koguo wanjia kũrĩa rũciũ mweri 23 na 24 January 2 nĩ ũrendwo bithi angĩkorwo ndũrĩhĩte, na no ũgetio cia nyũmba, na January twĩragwo wĩna thikũ 30 icio ciothe ngũkorwo mũciĩ Ngai enda tũgacemania gũkũ kĩndũ mweri 29 wa January, na Ngai wa muoyo amũrathime na amwende na thiĩ na mbere kũmwĩka wega. Nawe kwenda kũicĩra gũ Christmas yaku? Ngwĩciria niĩ ndĩrona ndinũkĩte bado, tondũ ngagĩkorwo gũkũ Sunday, ũguo 24th. Mũka ĩyo nĩyo mũkera andũ Christmas njega. Nĩyo tũgakorwo. No tondũ nĩtwarĩtie Inooro rũcinĩ, no nginya. Twa Inooro rũcinĩ twakĩrĩkia rĩ, niĩ ngauga nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkĩhe kamweke ona kũnjĩciria ngokaga Inooro rũcinĩ. Ngatho cia mwanya ngamũwĩcĩra inyuĩ rĩ, Isaac na Njoroge, Merry Christmas na family cianyu, mũthiĩ mũkorwo mwĩna thayũ mũingĩ na mũ celebrate na thayũ mũingĩ. Na niĩ ngawĩcĩra andũ a ũrĩa othe manyendete, kwanjĩrĩria mafans, family yakwa yothe, I wish you a Merry Christmas. Kahinda-inĩ gaka rekei twĩmenyerere nĩgetha tũgacemania January. Thengiũ mũno DJ Covenant. Tũrĩkĩra rwĩmbo rwa Thengiũ Isaac. mũno Isaac Kahũra. Thank you. Kũrĩ andũ angĩ tũtanahota kũhe kanya ga gũka haha nĩ ũndũ no nginya ngĩarora mĩgambo itũ ũrĩa ĩhana, no ciĩtagwo Solomon Bindio. Solomon Bindio, Merry Christmas, Happy New Year. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũragĩra mĩgambo, tondũ tũngĩkĩaria na tũtiguo na kũrĩa nja we nĩwe ũragio. Asante sana Solo nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ ũmwe arĩa matũnyitanagĩra nao, na Ciro wa Kĩambo na family yaku, onawe mũgĩe na thigũkũ njega, na andũ othe a Inooro FM na Inooro TV ona nĩ handũ-inĩ hao nĩ ngũmwendera thigũkũ njega. Ĩno nĩyo tabarĩra itũ ya mũthenya ya mũthia mwaka ũyũ ya Inooro rũcinĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, ndĩ na ũndũ ingĩhota gũgũcokeria ngatho ĩmwe kwa ĩmwe, no ngwĩrire ũgĩe na thigũkũ njega na Ngai wa muoyo akũrathime. Nginya rĩngĩ tũgacemania haha, Merry Christmas, Happy New Year. Kĩina na rĩu atĩra tuoe moko igũrũ rĩu. Yes. Haya, andũ no moke, mũndũ ũkwenda gũka haha no oke na tuoe moko igũrũ tũgoce Ngai.